yo de munyana ire pio na ne mogagera makoiga maguthaire ta henya mwege na dio mathurire magwetaga nyamu yo niki na ego nyamu yo ijega nyamu jega mono nyamu faithful no ne makiuga ati de muthuire ta nyamu yo yes no ngai ne agaroranagia kiundu ni mariuka mahomete makwire woini ni ndoka hariwe tondu ni nderwo riu kaundu karia ndina ko niwe ungindeithia ngai ne gwekaga ngai ne agaroranagia maundu haya reke riu tuthie mwena uyu ungi na jere ataramu aitu karibu sana twambiriirie Pastor Jane ujitekerie twambiriirie na Pastor Julius tondu nderegete atwire sabbatical erahana atia no twire sabbatical no tondu ni ndona ni akwagirira muno ni haha urari no twire ona ithu ona ijo muthie ho tugirie ho indire mahinda marigitekeria na which is very good gukihuruka hanini getho ugicokererie no reke ngwire karibu sana kwero atia wi mwega ndi mwega muno gatonye yes na ngai ni mwega na ni amenyereire na gacokeria ngai ngatho ni ndo okorwo kameme na of course oguo Pastor Jane gite sabbatical me ari mumu ni ndaguthi ona ndu itagwo atia ni itagwo atia nyamu ni itagwo deri ya kwe refresh niguo oka we renewed no ni tura at the same time no turakejitagira igerio kuria cia KCSE yes na irari karucio kuona ndira sabbatical full sabbatical no yatukanaga na wira kidogo no yatukana okay asante sana karibu na ngai cokira ngai ngatho ni Pastor Jane kunyitira mwaro actually ona hau niho ngukaga Pastor Jane tugucokeria ngatho tondu hindi no muthuri arari sabbatical no anyitirira tavalira ndina fasha koguo tugucokeria ngatho icio thank you na nie ngahoya ngai muno ndugakorwo na ni wenda guthika sabbatical kadire otukanie na Christmas na nguketho ndeciria bona gatonye ngukimuria mukiendiga ga sabbatical Dubai okay gatukanie na Christmas ni gete igwo moiga fair ni ciga haica fair ni haicu muno kama kameka 11 ndige ndo sabbatical cio no okay riu no mukiendihire na bona Kenya ngikigua Dubai giciria Kenya thikagiriria no he maundu mamwe hinga mato au dana igua I'm sure karibu sana Pastor Jane ndigathie ni gweterera uthiguko karibu asante we mwega ni ndi na thayu mwingi wa Jesu no murahujia kuria hujitie muno Shelter of Love twina maundu mega ngai ekite andu makahonoka kanitha no turaka yes andu no marakura thiini wa mwathani mayuthi no turahanda yes kiugo nacio menda kuhanda kiugo pio okay ngai ni areka wega asante orege kiuria giaku ugugikia namba-ini itu ya 20014 kiu nikio tugwiko tugicokia ni kuri andu marandika message itari cia ciuria yao nacio ni tugukorwo tugithoma baadaye no tukwambiriria na kiuria giki pastors muriega imagine tukiagio na mutumia akanjira atiriri nikio ndehingire kuria na kunywa wira ucio waku uthire tondu ni ndatuire nyonaga we wira ucio niguo watumaga ombane ngamuria nyumbite u kana no ndomba hatire no kugo igaga oigire atiriri ni nyonaga uria wituaga mbere ya hiki wina mbeca we no umbane ni akiharaganirie na ihoya wira na wagithirire dio ikane kio gitumi kana tikio no ni ndiroya kiugo kiria araririe ati ni ahingite kuria na kunywa nigetha aguthe ngudi anduma akoiga uyu ti murogi no haria arahuthirire ihoya ndireka ati na murogi kwa nyumba aiga no ta murogi undu iga kenjugi atigiri kwi mahoya makome mahoya matari maugi na rimwe ngoma ne agake kanya tondu no muhingure murango okay imona tinga yucokagia ta mau ni ngoma oire kanya tondu wa ngoro ya mutumia uyu ngomonire ngoro ya mutumia uyu na kiguo ria roiga ngoma gikiona ne ahingurirwo murango okay na kaka kaundu gekite muno bwana gatonyo kaigua tumia makio he ona kavaria tutari kindu no reke ngwire atiriri reke guikere uria kuri ukimumenyere ogua hana no kuringana muthuri ni kigenyo igirirwo yes sure no nake mutumia kaiga ni nyonaga uria ebihevaga hena ki ngoria mutumia uyu atiriri no gikio kiigire kiobanaga na ikonia sure no mundu no bani ona atari thambia
no mbia nĩ ihũthagia ũhoro. No okay, mbia nĩ cihũthagia ũhoro. No ndarĩ na evidence atĩ he mũndũ wombĩtwo. Koguo ngwĩciria mũtumia nĩ ekũbatara ũũgĩ na eherie kĩndũ gĩtagwo fear, tondũ guoya wake wa mũthuri wakwa rĩu nĩ arona mbia nomba nĩguo wamũtũmire akinye hau. Nake mũtumia akĩrutĩra ningĩ ndĩ mũthuri ngĩmũgatire nawe ũkĩre ũrute wĩra ũgĩprovide family ĩno niĩ ndĩgĩkũhoyagĩra kĩrathimo ona ndĩgĩhingaga kũrĩa na kũnyua ngũhoere kĩrathimo na ndĩgĩikarie mũciĩ nĩ ambe igue mũrigo ũcio ũrĩa ũngĩmũtwara. No mũndũ ũrakwĩhingĩra kũrĩa na kũnyua wone ũru rĩ nĩ mbia heragia tondũ ũyũ nĩ kũnjeheria mbia akĩrĩ gũthĩnia nĩguo no mũrata twagĩrĩirwo gũikara nake ũyũ no mũndũ ingĩhoka thabarĩ-inĩ Pastor Julius. Njuge atĩrĩrĩ nĩ ta gũthiĩ na ngari no ũrĩa ngari nĩ wathiĩ ngari cia driving school cikoragwo na mwena wa ndereba na mwena wa mũno nĩkoragwo na breki. Rĩu angĩona nĩ wathiĩ gwĩka accident rĩ ũyũ instructor nĩ akinyaga breki. Okay, sure. No rĩu ũkora mũtumia ũyũ rĩ mũtumia nĩ nguga atĩrĩrĩ ti mũũgĩ ena ũrimũ wa level ya igũrũ mũno ona no arayumbũrire in fact ena ũrimũ wa high level mũno tondũ wa rĩrĩ number 1 hĩndĩ ya wĩra wa mũthuri wathũka rĩ ona wake mũtũrĩre wake nĩ wathũka. Sure. Ciana ciake nĩ ciathũkĩrwo tondũ atĩrĩrĩ rĩu ona no ciage kũrĩhĩrwo bithi ciume cukuru iria athomaga mangĩkorwo mahoya ma kweheria mbia nĩguo mũthuri agĩre rĩ no magĩcokio gũtangĩkĩhoywo mahoya mangĩ ma gũkĩra Ngai atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ mwehererie rĩrĩ mũtugo ũyũ mũru wa kũrora hiki tondũ ũrahũthĩra energy ĩrom nĩkĩ tondũ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai atĩ no acenjie no eherie mbia rĩ ndũkĩhoywo na akĩeherie mũtugo ũyũ mũru na ũngĩona kiugo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambaga mũtumia igĩ atĩrĩrĩ ti wega mũndũ ũyũ aikarage arĩ wiki nĩ ngũmũmbĩra mũteithia. Ũngĩthoma kiugo kĩu mũteithia rĩu handũ ha gũteithia mũthuri kuona mbia nyingĩ kũmũharagania we nĩ kũmũharagania ngaiga it's very disappointing no nguga ndekũmũtiga no rĩu amenye atĩrĩrĩ either number 1 mũteithia ũrĩa nake rĩ ndaramwendera mawega. Sure. Na mũtumia ũcio akorwo nĩ athikĩrĩria rĩ kana mũtumia othe ũrathikĩrĩria ũhoya mahoya macio negative ona ndũkĩhoe positive. Sure. Tondũ angĩkorwo Ngai no aigue maya negative rĩ ona positive no aigue mahoya macio na at the end of the day njuga atĩrĩrĩ emblem ya mũciĩ wĩna mũtumia mwega ũkoragwo nĩ mũciĩ ũcio kwagĩra tondũ angĩkorwo wĩ mũteithia rĩ maũndũ mahote gũkorwo magĩikara wega. Otherwise angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mũciĩ na mũthuri nĩ gũcoka aracoka na thutha we basi ndũkĩrĩ mũteithia mwega. Nĩ harĩa wonaga mũndũ agakwĩra mahoya-inĩ ũkambia nawe kũhoya mahoya macio Ngai ndũkamaigue tondũ ndũrakĩmenya kana nĩwe ũrahoya ũkĩharaganio. Rĩu ona by the way no kĩhiko kĩu no gĩkorwo kĩna hinya kwĩ mũthuri ta ũyũ ũkĩmenyaga meciria ma mũtumia ũcio na akĩrĩ mahoya ma mũtumia nĩ powerful. It is true. Gwĩciria ũguo mũthiro rĩiga ndoĩ ndarĩ sure of course ndũngĩkorwo wĩ sure no akũharaganie we no akũgũthe ngundi ta ĩno yake. Namenya mũtumia akoragwo ahetwo rĩrĩ hinya wa gũteithia rĩu no agũteithie Ngai akwambararie kana agũteithie ngoma akũhũrũre rĩu mĩena yothe. Haya mami witũ ahurũkire 3 years ago rĩu baba akoyana na mũirĩtu mũnini kũngĩra tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ wa 32 baba witũ ena 69 mũirĩtu ũyũ atũmĩte baba ahane ta mũndũ ũtareciria wega athire akĩra baba my brother mũnini atĩ nĩ aramuha atĩ nĩ aramwenda ndatetera my brother baba kĩrakara agĩtũingata na akĩaria mĩario mĩũru mũno akiuga atĩ twendaga kwe nĩ ihoru tũmũgae atĩ kũu gwake gũtirĩ kĩndũ tũkona indo ona ti cia bata pastors tondũ nĩ Ngai ũheanaga to mũhaka ndĩmũgae nĩgetha ngorwo ndĩna kĩndũ nĩ ngwĩhoka Ngai niĩ guoya ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ ndĩrona indo ro icio baba aratũingatĩra rĩ nĩcio mũirĩtu ũyũ acemete na guoya wakwa nĩ atĩ ona no amwĩke kĩũndũ nĩgetha arigie na indo ici no mũthee ndangĩona ũguo tũngĩka atĩa.
Nawanyita. Yake na ona ti half, ona ti ndoto. Milenio. Ucio ni milenio. That ni milenio. Ni milenio. Ne Gen Z no. Ne Gen Z. Niki ne hawo boda. Uzia ne kido. Ne boda. No we mo no. No le. Boda lai. Ona ke modiro ne matata Gen Z ora. Ni. No ne okumani. Heju ya tere. Na ne okumani. Ne go fujo. Basta si era colora. Tu ya tere. Mo de mama makuroto na iromo. Uko earlier. Tio Nä mä ya tigana. Nä njuga atä Mĩaka nä yatigana no må thuri nä ecagå rä ire na no menya he handå ndå ngä he maå ndå tangä hota kå deal namo wä ta mwana kå giria tuge ta baba wanyu already he kä rä a acagå rä te no ngakiuga atä rä rä ona tigana ibara ya må tumia å cio but kä rä a må ngä ka rä u nä gwetha å teithio na nä njå ä ceria ndiagaga å teithio wa kumenya atiriri kindu giki no menya kiugo kia Ngai kiuga atiriri tia thoguo na nyukwa of course so that it ti nyukwa aikene mama ne mamu wao hata uko atai na right icio iko da behave uguo ule original no mwaka one mwena wa step mother no mwaka one gitio kiu no riu ri ni ngiuga atiriri ona kiria mungika ri number 1 ti ikurwa nake uhoro wa relationship in fact ono ko ni muyanga tigana inake to ndire gucenjia meciria macio in fact kiria mungika ni mwira atiriri baba as we want the best for you turakwendera mawega na turakuhoera mawega na mungikota turi maru mwanjire kuhoera muthuri ucio one mawega no at the same time ri ni ngiuga atiriri muhoe ni njui gutingiaga sheria protectaga ciana mwena-inĩ wa indo no muoyo nĩ hinya nĩguo muoyo nĩ hinya no ndoiga atĩrĩrĩ ndĩ sure hatingiaga gĩtagwo kapengele o kanini hatingiaga gĩcibao hatingiaga rĩu no muoe process ĩyo no at the same time rĩ ĩtĩkĩrai muoe okorwo nĩ indo iria rĩ tuge baba wanyu angĩrega kũmũne rĩ nĩmenya gũtirĩ ũndũ mũngĩka gutire angirega nacio uti ndungika muoyo no muthi muge ati igoti ni uyu no mwaka tugaire turi muoyo na ne amuthomithitie muri agima ni ona ngika uguo ingi approach muthuri uyu iri tungenyihia muno ndi ciana ici tunyihie piu tuhote kuingira mutoini wa baba witu na thayo na tumu request o tene iri tutina thina wa nawe baba or in fact ona muiretu mwendana nake enda nayo na muge hau niguo ndakanacoke kumuigirira muge in fact thi na mbere nake no turaguthaitha atiriri baba utuhe handu ha gwaka kegue muthuri ucio no ahorere otherwise mwathi na kifua ni nyumu kurirwo sure at the end of the day kirathimo niwe wina kio noguo actually uguoya wa mwanake uyu oiga ona tindo message yako igatiriri indo ni ciukaga oiga indo na ni Ngai ukiheanaga ona no age kungaira ni thina wakwa ni ati muiretu uyu tondu ni taramwikira poison yona no na ciana ciake ahota kumwika undu nigetha acokia mweherie mwethe acamurethi na acamurethi hindi iria riu mario hamwe nigetha indo irigie nake koguo na ni baba wararira ona baba wakangicamurithio thi reke ngure bona gatonye yes kiugo kia Ngai kiuga atiriri na reke ndimikutie githungu kuma hindi ya Johana Mubatithania kinya riu ri uthamaki wa Ngai wagona na urume na andu aria merume moyaga na hinya okay riu ri he maundu mehoi ni tangitigira baba ni thina ndingimurekereria mundu amunyarire ni ario ri kwenda na mbe mwe migunda wa mbe uthie kwa ni ndithi ni matuire ni matuire acio ni haria message maritwa no ni matuire muthi kwa ndithi ni rugamagio na kahingwo
Oh, yes, mwe family no muthi na muhingithie mwambe muhingithie property citikendio na muthuri ndakagia na access tondu guthiaga na kihoto na ni hingithagio karugamio ko muthuri tondu no ende muthuri endie migunda mioe ingimwira na mbe mwambe muthie muhingithie migunda yo namba 2 muthi gwetha uguo mumure ithuĩ tuoka guku na wendo tutinoka na githuri na mwira muhiki ucio atiriri vava ngikanona kogwati tuigue curu kana cere namba 2 ukwanja riu andu ucio taruye na ciana ng'ima namba 2 guku arehe haro ya kugaithania ya kugayukania family nithuĩ tugukuingata hatakiri kirumi na tũrĩ mbũthĩ atĩrĩ tũreka ũguo tondũ nĩ tũkwendete atũrũkana na mũtigathi mũrĩ ikithii na mama wanyu na andũ arĩa mũthĩ ahete gĩtĩo nĩguo matuĩke mũgambo wanyu tondũ inyuĩ mũrĩki mũtingĩtuĩka mũgambo kwĩ mũthĩ nĩguo muge atĩrĩrĩ indo ici tũrahingithire nĩ ũndũ tondũ mũthĩ no egũkĩrakara namba 2 muge ciana cioka kuga atĩrĩrĩ nĩ menda kũgitĩra ithe tondũ ũguo ũyũ anjĩrĩirie rĩ muthi ogatuingata ri tutingimenya niki kingigwikika koguo ri tuoka kuwirira vava na mutikamutigie oguo tondu ucio no ndikugo ri angikono no ekwo maundu cio ni no ekwo maundu koguo ingiuga atiri ningi mwavava ndigegete uhiki uyu tondu ngorege akire kwenda no gikirenda ri nikimenye ni giakora andu mangigitira ithe nene mucie tio kiatuike atiru ni atuharagania koguo tige guthii uguo mugeru vava mutore tari na toro dio tutunyeka tu gaka toro kwanja kaiguo kira mahau njaga kambaga gathii no ne kairitu koru gaka biu to nona kambire kumahurithania na kiundu kiundu biu tondu nona vava weciragia ni mwanake wake ora mutunya muhiki niguo tondu kambire kuga uyu kwanja aranjira nona ru kwanja menya nona handu hau baba wao ru ni ambaguruka ni ambaga kwihoka ciana ciake ona na nwe ru baba kuni kuligwariga gwa tiriri uroyu ha maituguo uyu ni maitu wao technically niguo nikambite kahanda bomu imwe njuru muno reke njuge ucio ri bona gatonye ri ni gunu kumudagiria guya kahora angiuguraga atekumenya kinyagia arorere vava tairia ri riko amuragete iria ndimwire kwanja tukumbika kesiwe ati vava tungikana igwe ni akorora undu atari akorora mbere yo nugatura nikio muhihithirie ke tukinyende tu hau na thengio ni mataro mega ni njui hihi muthuri agitige mundu agitigitwo ni ugifatara ndugugituro haria ni ugifatara ku move on no distance yo miakeo ni ale thi niguo aretwo mbi na gukihutio kihara niguo tombi wakaguruka muno muthuri ahutio Adam Zipo akona na muthisi akenda ria mwitambi ona mugundo ucio no aneane ni no geke na moko makuru ni undu wa kurima tutu ni soft amuhutio uguo kihara kaigua ta the ikuru decio ni muthuri ugurukite biu na timete ucio 69 ni ri ona urega nyitaire 69 na 32 ri experience hiyo no ikoro tofauti kwanja akahutio Adam Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Aya, katucokererie na ciuria na pastors ataramu itu karibuni tena. Tugicoka ciuria-ini tugucoka na kiuria giki. Mundu uyu atwikaga wakwa ahara. Atari kindu mucii. Atari kindu ni tukwaria. Atari kindu ni tukuvanga maria tugeka tungikona mbeca. Atari mbeca gitio atari mbeca wendo reke acinyite akaguruka agatwika rude ndekuonwo mucii ona irio ndariaga nyumba riu twaritie maundu maya nganoga etikaba ngiume ni thie tondu wa riri kare ni nderigagia na mukebe wina thiagi urio ni ari angi wathina ndeherwo ni ndi wakorogota makorogoco ni ndi rogota makorogoco na kumacokereria
Bwana Gatonya anga muthuri atake kindu ni make ana gikorogoco ana gikorogoco muthuri atake kindu no abata no njugi ati no uyu ri ni tu tikindu atari ni oroka hindi ria warikia hindi ria wahihwo mbeca cio wakamburo ciothe na hihi ri tondu ni ngienda kurohoro wa mutumia ri bado na balance ri uri ahoyagira muthuri wake hareri kwa gukorwo agereire undu ta uyu no ria weru wake otaima na kihoto tondu gukiwa ni no ria roga hiki na ndakiri akiumbana nguga atiriri ni mwena wakwa ni wega ona wire muthuri ni unogete nige mwandu matiaragia oiga twaritie tukanoga amurete ure behave no ni amaru ni ndanoga ai ndenda gutigira acio me kuhotana nae wina mbia mundu rimwe nenda kwirwo undu onake akamenya atiriri mucio ni wa andu eri and it takes two uge ni ru hakwa ri ni nogete na ndraigua ta ingigutiga no muhaka heo kindu wetagwo wake up call ni ndraigua ta kihiko eke kingenogia na ndraigua ta ngugutiga wambe ugithi kuria magagethiage tondu I'm sure na maundu maria mavanga matihingaga tondu mbia ikiri na ramati ingi na ni umenya mbeca ni kirathimo no mbeca wendu wa mbia ni ta kirumi money can have you and you can have money guo uri money has him ne mutawaraga guthio no guthio jige ni de mutumio by the way ingihoya jire ngai muhe hakiri atige gwathwo ni mbia number 2 ndumuri atire nae ni nguigua ta ingi no aguikarania nawe maundu ni meri either cenjie tuikaranie wega kwaga uguo ni ngutige na reke amenye we serious Ego kugerera basa Julius kana ciugo icio ni tosha iva kiuke gikiuga atiriri mundu angiaga guteithia actually ni First Timothy 5:8 mundu angiaga guteithia mucio wake ni areganite na witikio na ni muru gukira mundu uria utetikitie in fact ucio ona devotion pa ni mwega gukira mundu ucio tondu mundu utetikitie ndakwetikitie kwingi kana kwingoma na kiugo kege kiga mundu uri rega guteithia mucio wake koguo guo rero ri he handu mundu ekaga kagatiriri tariu hindio atari na mbia ri wambe he kindu gitagwo separation mwehere wambe metire ndakwe kahinda ga gwiciria kana ni kihiko kwenda hindi ria wagia mbia kana ndugukienda so that means ni akoragwo na comfort yaku gwaku ni endete tondu ni amenya we no kurugama nake no riu ungiamba kumuthengera hanini umwire tambe wikarie umuhe time ya gwiciria maniki ona muciarire mwakira mwana be ume haha wambe uthie wikarie thiku cigana ona ai wirute hakiri mwana ucio agathi agokira meciria magokira koguo I think that would be a good recommendation Aya tugithie na mbere na ciuria iria twina cio no rikan Safaricom no mathi na mbere na kuguri wa miaka 25 na idakora watoko we muhotani kwina millionaires 25 megukorwo magithondekwo na nigetha ukorwo na mweke wa kuhotanira urathi na mbere na kuhuthira utungata wa kuriha either lipa na M-Pesa, lipa na pochi, buy goods, pay bill kana na kugura bundles tuthi na mbere na ciuria tugiteithia brother itu atia ni ahikanirie no mutumia ni ahikirie atumenete biu ndatwarageria oigaga tutiendaga ahikio na maybe hau hena kawo makira kiasi tondu ni mukurugukira brother itu na more than 10 years ni yake muhikirie tugikiuga no sawa thina ni ati tutiwe ni ati agwathire brother itu yari kada hinya muthenya wa muthi aigana emwe mundu wari ucamba akigia guoya okaga mucie mukahura thimu nginya caida ngenina ni kuinaina na kuhana ta mundu urehuga atafati gukorwo ari mucie kaba oime atengere mucie ihenya uria kana gatengera gatumetwo ni nyina wira na nginya nguo madari wikuona mundu urerwo nginya ni rika riake gura nguo na rika riake gutwiraga maundu niki mataragithie wega umenye maundu macio ti mega ni moru ne ta mbeca ciothe anengeraga mutumia wake tondu mutumia wake ndakiri wira na ekiraga designer mutumia uyu wake ni mwethiaga nginya utuku agoka akaigwo ni ngari gate-ini my brother ni agukimwetereire akahingura murango na ndamurie ona kiuria anafu guoyo uyu ni wa kawaida
ona tukionaga kahuragwo tumuteithia he kindu gitagwo riri bwana Gatonye choices. Yes. Nona mundu agicagurira kana agicagurwo. Yes. He undu wi hinya muno kugarura mundu meciria to kathuri kau tukuga kau koete Gen Z. Yes. Leo muthuri ni acagurire na kire riu kingimuteithia muno tondu mutingithio na ungithie mumwe murute gwake ri mumurehe kwanyu ri no egucoka no noguo ombukaga gathi hinya. Yes, yes. No egucoka koguo riu haha haria mungika ri haha he kindu gitagwo mahoya tondu mutumia to most likely oguo riga most likely no koni ahuragwo kana ahe kindu gitagwo guthiururwo agatuika manipulated in such a way drahota kwimenya. Riu haha no mahoya magikorwo meho tondu miaka tiyo issue. Sure. Tondu he andu makorwo mena different age na no wega no ugumwa describe akoranye te hena thina tondu relationship ko ni ukorwo muriga tuteithagia ri no ni akorwo ni ka maundu make ri no mukiuge mundu ucio sawa no rimwe no giukora atiriri tiete ni guteithia rateithia no guoya ucio nginya wa gutengera ri na mutumia ati ni aroka utuku ri nginya ngatha cigana ona ri akahingurirwo ri kuria kiumaga tutikiui no at the end of the day hena thina wi haha na solution ti kumwita tondu ora mungi mwariria ndangiona logic ona mungi mwe mumwige kwanyu ndangiona logic ona mungituma thuri ndangiona logic. Okay, sure. Ha ni haria mundu ahoyagirwo taka tucoka message ino hanini netha tulikirie ro ringi aroiga okay no korwo ndararega oyo aroiga mutumia ndane tuthuriga tutiendaga hikio na akoiga maybe hena kauma tondu gwicia family ni amutarite kamwira hena gap nene muno ya miaka no akiuga sawa ni akihikiro tutiena thina tukeroiga atiriri tutunete wathire brother itu yari kada hinya omuthi igana emwe mundu wari ucamba akigia guoya agiuka mucia kahurirwo thimu ndaguraga nguo mutumia gutiwira rutaga ekeraga nguo cia designer tarona nginya physically mundu uyu uria turataririo no na nginya mundu urerwo igana emwe mundu rainaina mundu wari ucamba ndari mundu wari urume riu ni mundu uretwa gatengera takahi gatumitwo nduka mundu nginya utaragura nguo nginya ati anatake rika riake rikamwiraga rigoka kwira family niki ati nginya akuhie kireira kana wira uyu no mukumuhoera ona koma no magiruta wira ri magutaga bona Gatonye na gutiro ndu Ngai etagaga tondu uyu ri hagikorwo uyu aiga no kwanja aragirio kwa mutumia matendete. Sure. Kenya ji hau aragirio kwa mutumia matendete koguo no njoendete ono na 50% na 50% juge ni gukua na ngedekie igiuga na bemo ni urigika ri ni gutuika murata wa mutumia uyu to mutumia ona kwa gukorwo ni nyuara herithia through brother yake to aji hau. Number 2 brother wake tondu maundu mothe magwetwo ndaigua me consistent kana matwaranite na andu ajua mako mathirirwo kwa wina utoi mutumia ne kuma no kio tuko na muthuri atinda mweteire vagatha gakihurwo ni mikora akiinuka haha niho mahoya mokaga haha niho mahoya mokaga ndego kwa brother yanyu o mukihoyaga na he undu ngijugaga nyamu yo maheagwo ri tondu gukwira nikiri ni reversible thibitari. Okay. Reversible na shindano niko na antidote okay tondu nikimumera maheagwo ikanina willpower pio mundu akeriganirwo ni nyona atagitukanagia na maundu makwa ngoma tondu ona ungikihana uguo kinya mundu ucio hana gatari we Ngai waku koguo na bemo ni kuri antidote na by that all ndigikeka my brother athie njaga ingiamba kumuhumbira hari ingihota ni undu wa society reke mamuci matuike ni mamuci no at least mwe kono mumugure tu shati no mumugure to mevutori aje hau nigo mundu aje kuona atire bethe kube no there hoping ne okay notice ne ko notice no ndaiga atiriri tondu ni guo ndungingata mutumia ke kia hinya
tuika murata wa mutumia niguo umenye ndingi mwigata twetene muhiriga atangigitikira muthuri o gwithio kuwa thi mane mondo ndana igua Bwana Gatonya mathia makamoima thutha tondu menyeru angiko nima he uria kitwa gathiuro tondu reke ngwire nona hindi ya Bible ni kwari na arogi sure arogi for sure mekuo na hinya wa Jesu ikuo na niguo kirite worogi however mutangiamba kuiga hinya wa Jesu iguru riende tono na ihoya ri your brother no hinyiririke koguo murani as a family igitaga family prayer tugokira thaa kenda ithuo tukamuhoera mutumia ucio hinya wake ongithira ona ngioragia reke kirarige kingi in fact no kwihinga na kuhoya turikane oko turi atano we Monday we Tuesday we Wednesday Thursday by Sunday gikinya mundu ni ahingukire maitho to ni ngomo muhingite maitho okay maundu spiritual no ndungi mangika ri ona no mathie muci ucio you know there are times you confront an issue direct otore tukugite ati ciana ici no ithie gwithe mathie maige kala tigũthio they can also go as a family maige hali turona concern na tutigwitikira ndeto eno ithie ugwe hiana no menya he mundu no menya he kindu gikaga atiriri muici angimenyeka ni arabanga kuiyari kana ni iyaga ri ni ahota gutiga ona ni atigagira koguo mutigakire mwifange ita family ono ko muri othe na muthii na baba wa Jamina mama na matata mugwe ku mwame muringithie rwimbo rwa gucokeria Ngai ngatho na mahoya mucoke muge toka gwikara thi na mutigathi confrontation muge haha hena thina uroneka thini wa muci uyu na tutigwitikira uthie na mbere hano mwaka tuthondeke maundu maya sure tondu niruo mukiona mwana wanyu arathira ta coka niguo no kana raba ndithiraga every day o muthenya mukona murare na keira kana fejo ya mwana wa stad wa orera ico hiyo o muthenya mukona na ico hiyo murare na keira moicemanio muthii ni atete kiro no tutika ati onake no akuraingirire drugs no imwe guoyo wa gwitwo ni mutumia gatanga takahi Bwana Gatonye drugs no itume akorwo ati mutumia aroko tukwa karehwo hihi mutumia tu ni akarehwo ni ngari gate-ini oyo akamuhingurira na ndakumuria kiuria gacoka toro akamwira karibu sana ni ukurite haguma okay na tena ona muthuri ri ni oroko mutumia ni kira designer muthuri ena giko na ni mundu ndakwira tutagera with a pinch of salt sure no ega kukira drugs or drugs icika maundu macio no he tundu tungi tutarabatana na drugs tukabatana muno na mundu oneirwo wi no toy Hey, therai mundu wanyu uguo mwero ni ataramu aitu ndi mukiugaga mugaga tutigugikira o uguo ke tukigerie haya tugucokereria tutandeke mwe ke tuthie kiuria-ini giki muthuri wakwa ni na affair ya 3 years no ndiwe ni atia gwathire o we noe wokire akiuga ni mane atwire na affair no ni athira no ndarora ni nyonaga kari kumenya amenyire mundu mukoyo mendanite ni arenda kuhithurania kana akorwo ni aheagwo threats tondu thutha wa kunjira wiki iyo igithira no gundambiriirie kwandikirwo message ucio akanjira ati umenye ona nie ndi wake umenye tukoragwo turi eri ni wega witikire ngirakara muno tondu nie ndiamumite ndagithiite na nja ngiura ngikomborera nyumba ndeikaria ri na nie no guo ndacokire kugwa magerio-ini ngionana na mundu ni undu wa huthu wa ngoro na mathuguta ndariro ni ri na nie ngigia na afia no ngicoka ngimenina rita riu ni turabangite gucokanwo tweke undu-ini giki kia miario ri aracoka riu kumenya nake afia yakwa riu arehete thina tutingiaria ringi mutumia ngithie njathiaga na ngoro yothe ati we tiwe wanjirire ta ni ura ndokire ngikwira ndungiranjirire ni ndiramenyire ngoria atiriri kai kwi muhitia munini na muhitia munene ingenda mutwite counseling mungiona haha he kindu solvable true na ngo mutirona he kindu solvable mutwire tunini uhoro aca ni muona kai kindu solvable muno meguka counseling ni ugamenya Bwana Gatonye muthuri uyu nake aguthwo ni kironda fresh
tondu ngwiciria na thabari-inĩ ciake ekuaga na kũigua guilty no akiona mũtumia ake nĩ mwega kĩndũ gĩtagwo kũnina trust ũrĩmwe rĩu nĩwe gamũgũtha nĩ solvable onake negũteithio kũhona kĩronda gĩake tondu hatirĩ ũtarĩ na kĩronda no ciothe cioka mahinda matiganĩte we gĩaku nĩ kĩhũthĩte gĩgathi gĩkanyihanyiha ruo kĩo rĩu nĩ fresh rĩu nĩ kĩronda kĩraria ti mũthuri ingiuga hena ũndũ solvable kana tũkiuga na gĩthũngũ kiuga nĩ redeemable hena ũndũ ũngĩkĩhonokio o kĩhiko-inĩ kĩu no naguo nĩ ũndũ kũbatara ũgĩthio na ũgĩ tareke tũcoke message ĩno he tũndũ twĩrĩ twa bata mũthuri ũyũ agweta oiga mutumia angĩthiathiaga na ngoro nĩ kaũndũ kamwe gweta gakerĩ oiga niĩ ndokire ngĩkumbũrĩra ũtanjĩrĩte we nĩ kũmenya ndĩramenyire tondũ tũu twĩrĩ eni na ũhoro wa mbere rĩ tima ti atumia othe maimaga na ngoro ĩyo nĩ saying ĩtarĩ approve nĩ mũndũ okay nĩ kũrĩ maimaga ta rĩu aiga wega mũno physically tu aiga nĩ loneliness nĩ companion na gwetha mũndũ wa gũkũhe company to ngwĩciria no company na ngoro yake arĩ na kaũndũ ka revenge okay na hinda angĩtĩkĩra ũguo ti andũ othe maima atĩ tondũ we I had fallen in love with you no amwe nĩ tondũ rĩrĩ niĩ ndĩraigua mũndũ wa kwaria nake moka mĩario yakĩra na ndĩraiga nĩ kwagĩrĩire no ndĩraiga ũguo nĩguo maita maingĩ gwĩkĩkaga especially he mũtumia to ũroneka ndareima nja number 2 hau nĩho ndindangiuga nona mũthuri nĩ okire akiuga nĩ onanagia hena ũhoro wa kũhera piũ it doesn't matter kana hi ahera biũ tondũ nĩ circumstantial no wege nĩwe woke yuga no na ndarĩ yuga ko mũthuri nĩ orie atĩ kĩndũ gĩkĩ ngoro-inĩ yake nĩ yathirire tikio makĩbatara counseling so tima atĩ mũtumia atanathiĩ physically ngoro ĩkoragwo yambire gũthiĩ asa ona ũkĩguo na atumia magĩge na one night stand atumia macenjirie tondũ agatene gũtiarĩ ũguo nĩ kũrĩ mũno wacenjirie nĩ kũgĩaga one night stand na mũndũ agathiĩ akaiga mbethe ni mũndũ waheire mwana ũyũ ndingĩhota gũkwĩra wega ũhoro wake tondũ ngoro yake ndĩarĩ ho no hihi hĩndĩ akorire mũtumia ũcio ena kĩeha na niĩ ndiraiga nĩyo njĩra ya gũthiĩ no ndĩraiga ũrĩa gwĩkĩkĩte hiya mũkorire thĩ ngoro akĩmũkora bacanĩtio nake agĩũka na ciugo iriendaga akĩmenya love language yake hihi nĩ ciugo hihi nĩ kĩheo hihi nĩ appreciation nake akĩrekereria ngoro ndarekereirie ngoro tondũ amwenda agĩtuĩka na gĩthũngũ kĩo gĩtagwo vulnerable gwatuĩka vulnerable agĩkora no reke njuga gũtirĩ ũndũ ũtagwĩkora ona Joseph nĩ orire atanekora koguo rĩ onake akwetĩkĩrĩte no necessarily ti andũ atĩ ngoro ĩrarĩ ho no reke thiĩ gwĩ Pastor Julius Njũri ũkĩũrio gĩkĩ no angĩkorwo wĩ bundi kana wĩ contractor kana we wĩna nyũmba kũrĩa Rũirũ kũrĩa Thika nĩ wega mũthenya wa 27th November next week Thursday ũkoimĩra ũcemanie na ataaramu kuma kwa East African Cables makoretwo magĩthondeka waya cia thitima cia gĩkĩro kĩa igũrũ marutĩte wĩra ũyũ mĩaka 60 nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ kuma 1965 tara mĩaka ĩyo anyway waya to waya nĩ wega nyũmba yaku wĩkĩre waya iria ciagĩrĩire atĩ waka nyũmba ya mirioni 5 wacoka wathiĩ hathara tondũ he mũndũ ũrakwĩraga atĩ ũhonokie ciringi 100 na wĩkĩre waya itarĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũgakora waya nĩ igwatĩre na ciagĩcina nyũmba cianahĩa nĩ ũndũ wa thitima ũrĩkana thitima nĩ mwaki hũthĩra waya wĩ sure nacio cia East African Cables na ndeto ĩno nĩyo ũgoka gũgĩkorwo ũgĩtarĩrio wathiĩ nduka-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra wa thitima tigĩrĩra bundi nĩekĩra waya kana nĩahũthĩra waya ici cia East African Cables na nĩ wega rĩmwe kwĩgũrĩra tondũ ũngĩgĩtũma na wahota kũgũrĩra waya iria itagĩrĩire ũririkane nyũmba nĩ yaku okay Pastor Julius nĩ waigua kĩũndũ gĩkĩ gĩothe no maũndũ marĩa merĩ marĩa yumĩria mũndũrũme ũyũ aroiga niĩ nĩ ndakwĩrire we tũraragia ũrĩa tũngĩsolve na tũcokanwo ũkirĩte na waganu waku
ndona ubura ona ngai gato mubulire by the way niguo nima na ngai ngai mubulire angikuohera wamba kubura na kanua kwa igade mwehia na ndetekera konoka kahonoka ina ndio bwana gatonya ni uwe Tiguo St Paul gigo na ndo kugera gutio oyo ne kumenyeka wakeri eroiga mutumia ati ugikona vagite no kone kaundu karikeru anyway no muno kiuria kiria kinene arori atiriri haha ri ni murona he kindu tondu raiga mumete seminar wizia ni counseling seminar aiga mumete seminar aira mumeke seminar mareri magitikira tondu no solvable by the ni solvable tondu othe ni ma experience te maundu macio ma guturania na othe gwiciria ona mutumia akiaria nomenya niwe rearia akaiga undu ucio ni atigire koguo ogwo rero ekiri ogwo ni undu wa loneliness no qualify jugia atiriri atumia re maimaga njari wa kihiko methini wa kihiko tiga toyo wekorire tondu ara ni kurakara aria manjagiria relationship acio nio makome hinya muno makoma mathite na ngoro iyo gucoka ni hinya titi aya agona guku ugu magathie macohi-ini rio agekora kiria no riu aya makone ati wire na muthuri no ko wire-ini ni akona ka relationship ucio ngoro yake kore gwithiite no ngakiuga atiriri muthuri ni aherete na mutumia ni ara explain situation yake ati ni gutuika twikire lonely nuga kiuga atiriri tondu othe maherete in a very possible kurutira wira kiko giki but at the same time he andu mablokaga meciria akarega na akarega na no menya athuri ingi ni maigua riri no menya muthuri araikara akona atiriri uria ringitwo no menya athuri mendete kindu gitagwo competition uta moizi athuire kuiyo nu haha ararigwa atiriri pickpocket yaga pickpocket akorage ai imagine ugwa kona ahotitwo riu gakiuga ati mutumia ni wora wish na mungere muiguane na mu decide tondu kihiko ona counseling ona andu maiko mahitanirie hanini unless makoro marangiri gwaka kihiko kihiko kiu no kiago gwakika tondu kihiko gitiakagwo ni mundu umwe ni andu eri makoro me willing gugithondeka koguo riu ni eko determine na moikara thi mwathikiriria twaria na inyuiri kana eventually ni muko decide gwa kihiko kiu na kuhona kironda gia kihiko ri gititikaga ati muthenya umwe pap ni a process ni a process ga create trust rigi ga process ga kuririkana ni mwendanite nginya undu ucio thire so it is workable if you are willing both of you patane muko mwe na wendi agire mundu anyandikira message na roiga atiriri roiga thikũ ici tutiratigana na roiga waimaja ni madamu urandika waimaja ngauma tugoka nyumba tukaria tugacoka ati gutire gutigana thikũ ici iko kuiganana na geke ngore ni uru muno uguo tigo kihiko kihana itoka ni natoka ni ito revenge iko revenge na no menya niki revenge ethie gakinya handu mugekora tondu riu no menya ni murathi mugeka kindu kiria gitagwo ni mweherana spiritually ni mweherana ugathi ugakoma na mundu uyu mwatuka kindu kimwe ningi mugacokanwo kiria gikaga ri murehaga maundu thiini wa mucio ucio mutangihota ku understand daimono njuru ukona maundu mangi manjira guthuka tondu ni mwikara hau thi mukaiga ni mwaiguanire ri ni ngoma ciokire ikiguana ikimenya ati andu ari tumaige kaundu-ini gaka maikaragio no eventually ni mucio gathuka tondu ciana hindi ka discover uria mwikaga ciana icio ni kamena kihiko na nikio urona rimwe ri ni undu wa maundu maya ri ciana imwe ikamena kihika na imwe ikaingira thiini wa maundu ma homosexuality na lesbianism actually bona gatonyo na thikũ ici retwo open marriages ni open marriage open ni kuga atiri we no ume mutumia acoke ime mega na gavata ni ndukage na ngoro yaku ndikatuike attached na mundu ucio no na ni mamenya ng'ania na ng'ania no agathie kwa muthuri ucio open marriages bona gatonya thikũ ici nicio ngoma ni ngoma ndaga agenda iyo ni agenda ya ngoma today nicio open marriages ati we uthie
we uma na nie nyume twasemania muciĩ sawa tusemanagia muciĩ tusemanagia na nĩ ngwenda kũmenya ũrĩũka thaa cigana na etha na gũtirĩ inegene no niĩ ndũkanjĩre experience yaku na ndigakũrĩa yakwa ũguo nĩguo mahanaga okay open marriages rĩu nĩcio ngoma ararĩga thikũ ici na nĩ ciakwa ngoma na nĩ irathũkia kwa njĩra thũkia ciana rĩu he mũndũ ũmwe etagwo he's a major actor nomenya we nĩwe wanjĩrĩirie kĩũndũ kĩu tiwe original no nĩ anyitire kĩũndũ kĩu na marĩ open makiuga mũndũ etagwo actor etagwo Will Smith na mũtumia wake etagwo Jada Pinkett no mũngĩrora kĩhĩ gĩake ũmũthĩ mwana marerete wega gĩtimenya kana gĩkĩre nguo cia thuri kana cia tumia kĩracierĩ he is confused completely tondũ na rĩu nĩ confused nĩ nyina arigwo o nĩguo gũthiaga ningĩ akaũraithia akarigwo o nĩguo gũthiaga rĩu andũ acio matiramenya nĩ maroho marĩkũ maraikia thĩinĩ wa mũciĩ ũcio igũrũ rĩa ciana na hĩndĩ ĩrĩa mwakinya mĩaka 70 hĩndĩ mũtarĩ na hinya-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ macio manjagĩria kũmũrĩa nĩguo ngoma cianjagia gũthoitha tũgũkinyia hau maũndũ no maingĩ mathiĩ na mbere bũrũri ũyũ ndathomaga ũhoro wa kwanja ĩyo nĩ ya Kenya atĩ nĩ mahikanĩtie no rĩu mũndũrũme ũyũ angĩona mũrata wa mũtumia wake na akorwo mũtumia ũcio nĩona mũrata ũcio nĩ mwega ona atũmaga mũtumia akamwĩra ndehera ũcio na akareherwo nake mũtumia angĩona mũrata wa mũndũrũme ũyũ I agree akamwira na we undehere ngania true imagine cases icio cikwo wona ne kureherwo wona ne kumenya muthenya uyu andehera rake ni ndamutwarira akamwira we wiko nie ndikuna na ndikuna sawa all the best tusemanie waini nĩguo etage yakai enjoy bwana gatoro kuigaga tenere ni kuihagira bata kũu nĩ kũũru ona kwagĩra kĩhiko bata ona kamũtigane bwana gatonye mũndũ athiege at the end of the day nĩ humaraya we mũthuri-rĩ nĩ gĩpimp kĩa mũtumia na mũtumia no mũtumia-rĩ nĩ pimpa nĩ pimpes ya mũthuri ngũguo nĩ ngwatanĩro ya maraya ni tondũ ikania maikanĩtie mahikanĩtie menda-inĩ tondũ nĩ njũĩ couple I know what you're saying I know maikanagia menda-inĩ wendo wathira-rĩ makĩanjia gũkĩenda na nja to mena ciana na mena property no nĩ ũngoma tondũ nginya kaũiru karĩa mũndũ akona gatirĩ gũtirĩ acha ngoma validate ũndũ nĩ mwega ũiru ũrĩa wĩho rĩu tũiga mĩaka yathira-rĩ nona he ũmwe gũthira hinya rĩu na no ũngĩ no are oye ale arahendio oye no aretio kero ndonire mwata lehera niwa kono oyo ela tatu netitia la tatu na nie dire na le maga kolega toto hinya no athiri akwambia kuhuko kuri akajia kuone gogotiga ndimwena yere tondu rimwe roko rugure nake mutumia roko nake ni akurire riu ni amba ndahia no ri ahanaga na tena no menya andu acio mahuthira maundu macio no makuraga narua riu akaga demand riu no menya riu tuge wa muthuri akaiga aca we niki wanjitira ndikwenda uguo titoguo atengia ko negotiate riu dota ciao bona gatonye demonic very demonic okay reke tukinyie hau pastors eketurikie na kugohoro tugire horo pastor ejuge Ngai amurathime na bona tonya andu ingi muno makugeithia nyina wa Denzel na andu ingi Juja fam na ngi na juge atiri pole sana gwi family ya Peter Mariga ithe wa gikonyo haria Kayole ni arahurukire na arathiko Saturday ni murata witu mena family yake na Eunice wa Pari ni aratio ni anko yake ugwitwo engineer Duncan Kamau Taylor haria kwa Maiko actually he's a daughter to one of our mshirika etagwo Eunice Ngai amuhe thayo Pastor Julius Guga on 12th yes menya nitukoretwo tukiurio horo wa singles muno koguo mweri 12 wa December igakorwo twakoo na single seminar na service na no mahure thimu niguo tuma explain detail twakoo na at least tugama lunch koguo namba ni 0722 699
890. Okay. 0722 699 890. Okay. Na ndukahure thimu andika message. message. Yes. Singles. Okay. Nea singles. Ĩyo nĩ both men and women. Okay. Ndũkanagiũke mbona gatonyo No, no ũkĩomaga ithi No njuke de amicus curiae singles. no Mũrata. wewe wĩ mũrata na nĩtũmendete Mũrata wa ini. Haya, ketoge kinya hau. Thank you so much pastors mugi na muthenya mwega Ngai amũrathime mũno. Na tũgũkinyia hau. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithu no ririkane Tank City nĩ marugo